Oya moko maku mere iguru ria mutwe waku uhurire Ngai witu ruhiru wega. Tupigie Bwana Yesu makofi mazuri. Amen, amen. My bishop, wachungaji wote, all protocols observed, na tongoria itu na kanitha wa Mwathani. Njĩtagwo Pastor Chege Wawiri na niĩ nyendaga gũikara hakuhĩ na bishop. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Egarũra kona patroni na kĩhara mwena ũyũ, na egarũra mwena ũyũ ũngĩ ningĩ akona tama mwerũ. Bwana Yesu asifiwe. Oro na ithuĩ tũrĩ a JCM kũrĩa Nairobi nĩ gũkira tũkoragwo tũkirĩte. Ngai akumio na ũguo rĩrĩa amenyire atĩ bishop nĩ aroka, ndamwĩra na niĩ nĩ ngwĩtĩkĩra kũrehana nake nĩgetha tũmwĩre atĩrĩrĩ, igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũroraga maũndũ ũrĩa magĩrĩire. Bwana asifiwe. Mũndũ wa thĩ no arore maũndũ ũrĩa kwenda, no Ngai ya igũrũ aroraga maũndũ ũrĩa magĩrĩire. Geithia mũndũ mwĩre Ngai nĩwe ũgũkũrorera maũndũ ũrĩa magĩrĩire. Rĩu nĩ mũkwenda tũgoce Ngai nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai na tũgoce na gĩkeno tũkenete. Haya tũthiĩ. Haya tũhũrĩre Jesũ rũhĩ rwega ũguo. Cambodia,
Wabisha Bwana vigelegele kwa Yesu. Wapi kelele kwa Yesu? Goja. We, ira mundu ucio ngi niguthie. Na twatua guthie tutietiga kindu. No gaturatiga kindu. Hapo. Wapi makofi kwa Yesu kidogo? Jehova. Asante Nyeri. Hey! Wapi shangwe na vigelegele Nyeri? Orosio go mwere Nyeri for Jesus. Mwere Nyeri on fire. Hey! Orera igairo hirugiro wega. Hey! Aganoto thongei. Amen. Tutigetie ndagika nini muno tondu nitui amwanyu nimwigwa muoyo ni mucoku kanitha-ini no nigetha ndimuhunjirie ndagika nini ri ni ingienda kuria kiuria agikorwo wi hau na ni uraigua to tari uracokanwo na ithui uraigua guku ni kuo muci no uri na kindu gitagwo denial ni kuga atiriri ni uraigua to ni mundu ucio muikaranitie ni arakumenya riu mwatwa kuhugukanira werwo geithio ucio muriganitie ni uraigua ta mutahocanitie ngoro andu acio muraumagarite na guku ni kuo kwanyu na ni muraigua ta mungienda gucoka ngwataniro-ini ri ukai haha ndimwamukire ukai haha ndimwamukire ukai ngumwamukira na wendo munene muno ukai ndimwamukire na ngumwamukira na wendo munene muno kujeni niwapokee nitawapokea kwa moyo wa shukrani. Amen. Ngumamukira na wendo ini nyonete wendo munene ma uria itonete ukimbere wa mundu wa tuiathania ritwa riake
kĩambĩrĩria nĩ kwĩra mehia na gũtũũra ũmathũrĩte wendo wa Ngai nĩ ũgũtũũra nawe na irathimo itarĩ mũthia makĩathiĩ ngarayo na makĩ matukũ makwa mothe mathĩnaga rĩngĩ nĩnyonete wendo mũnene ũrĩa itonete ũkĩmbere wa mũndũ watũire anjaraga rĩtwa rĩake nĩ mũhonokia nĩ kũrarĩrĩra ndarĩrĩire makĩathiĩ ngarayo na makĩ matukũ makwa mothe mathĩnaga rikamarikana rĩngĩ kĩambĩrĩria nĩ kwĩra mehia na gũtũũra ũmathũrĩte o wa Ngai nĩegũtũũra nawe na irathimo itarĩ mũthia nĩ kũrarĩrĩra ndarĩrĩire makĩathiĩ ngarayo na makĩ matukũ makwa mothe mathĩnaga rikamarikana rĩngĩ. Amen. Nĩ ndona ta mwakena mũno tondũ ũhoro ũyũ wa gwĩtwo ũhana o ta gũciaranĩrwo na tugaga thakame nĩ nditũ gwĩkĩra kĩ na kwĩ mũndũ weheraga mũtũrĩre-inĩ waku kamenya he kĩndũ gĩeka atĩa kĩehera. Andũ aya nĩ aitũ na nĩ aitũ gwĩciarĩra na njĩra ya kũiguanĩra tha na gũtikagĩe mũndũ ũkũmacirithia kana amorie kĩũria. Ithuĩ twĩtagwo ngwatanĩro ya gwĩka atĩa na Ngai nĩeka wega nĩ kũmacokia rũru-inĩ rũrĩa magĩrĩire. Mũigai wa Njoroge nĩainire akiuga atĩrĩrĩ korwo kũmenya watongoria kũrigwo ndũngĩkaigua merirwa. Ona ithuĩ twanekora handũ o kwaga kũmenya gwitũ gũtongoretie no tondũ nĩ twamenya tũgacoka na tũgacokia makinya kũrĩa gwĩ gwitũ. Andũ aya nĩ matungatĩte kanitha-inĩ ũyũ na nĩ mũtungatĩte hamwe nao mũmende makĩria o ta ũrĩa nao mahũndũka nĩ kũmwenda. Mũmanyitĩrĩre na mũgirie mũndũ ona ũmwe kũmorota na kara. Ũru no kũriganĩrwo no tondũ nĩ maririkana hapa ndio nyumbani. Bwana Yesu atukuzwe. Hapa ndio wapi? Ningeomba mpige magoti hapo ili niweze kuwaombea. Baba eka indaringe na ndungata yaku ndirirete na nidoka hariwe uhonokie. Baba eka indaringe. Ngai tumerekerie moko nĩgetha tũmahoere. Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo, ndũrĩ ũndũ ũngĩ watigire watuonia. Jesu watuonirie wendo na ũgĩtwĩra wendo nĩ ũhumbagĩra mahĩtia. Ngai witũ cũthĩrĩria ndungata ici ciaku iturĩtie maru kĩgongona-inĩ kĩrĩa manaturia magakũrĩrĩra na ũkamaigua. Macokete gĩthaku-inĩ kĩrĩa mĩgambo yao ona ĩtarĩ ĩrariganĩra. Nĩ ũrekire wega Mwathani nĩ kũmahe mweke wa kũmenya na ũrĩa maũndũ makoragwo maikaire. Gĩkeno gitũ nĩ atĩ Mwathani ndũnarekaya marĩkĩrĩrie moko-inĩ mohĩgĩrĩre kũninana. Wamahũndũra o ihũrĩtwo nĩ tha na wamera kũrĩa nĩkuo kwanyu na nĩkuo athiriti anyu makoragwo. Na ithuĩ Ngai witũ tũiyũrĩtwo nĩ wendo ũrĩa ũhumbagĩra mahĩtia nĩ tũkwaga kuona mahĩtia.
tuiyuritwo ni wendo uria uriganirithagia mundu kimera kia ruo ni tukwenda Ngai wa matu-ini kumamukira tuyirwo ni ngatho. Ngai ni weka wega ni gutucokeria ciana citu, ni weka wega